tũngĩtĩkia twahona Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania hĩndĩ tũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania igũrũ wa Jesũ nĩtũgacemania hĩndĩ tũgaganĩire tũmũcokagĩria mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania gũkĩra mũthenya wa gũciarwo kama gũthiĩ gũceera mũciĩ wĩkĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩkĩrĩro nĩ ũndũ gĩtĩo kĩninaga andũ othe nao arĩa othe marĩ muoyo matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na nĩaiyũrĩtwo nĩ thĩĩna ndĩenda tũine rwĩmbo rũrĩa mũthee aratũinĩra thaa ici rũrĩa rugaga mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno mũthenya ũrĩa ngakua nĩngakena mũno daima mwĩrĩ-inĩ na thũmbĩ na mũingĩ na mbara cia thĩĩno ciendaga kũndunya muoyo thoni wa muoyo hĩndĩ ngũcũthĩrĩirie na ngakwĩhoka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩĩno ciendaga kũndunya muoyo kana Jesũ na mathĩna make mũtharaba-inĩ atoria mbara cia thĩ rĩrĩa ũnene-inĩ guoko-inĩ kwayo kweranĩire arĩa megũtoria mbara cia thĩĩno nĩmagaraire mũndana wa mawindi mamwe na mwathania ogĩkeno kĩnene mũciĩ wa matu-inĩ tũgakenaga njĩra na maithori nĩikariganĩra twaheo thũmbĩ ya muoyo kũririkana Jesũ na mathĩna make mũtharaba-inĩ atoria mbara cia thĩ nĩwe arĩ ũnene guoko-inĩ guoyo kwa Ngai ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino ena mũkwanjohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio
ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Ya tungatĩri wachungaji wote, tunasema wachungaji. Tukisema wachungaji tunamaanisha kila mchungaji wa kanitha rĩa umĩte na bamĩrĩ nĩ ngũmũria ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ngũmwĩra ihinda rĩrĩa rĩakinya, tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya Roho wa Mũtheru ũyũ twendete mũno nĩtwaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri-inĩ ũcoke tĩri, mũri ũcoke mũhu, rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, kũmenya kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩakariũka o rĩmwe ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku wĩhanĩre mwĩrĩ wake wĩna mogo nĩ ũndũ wa mawĩra ma hinya matũmaga tondũ indo ciothe ituĩke ciake. Gĩcoka ngĩigua mũgambo oima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkena nĩ arĩa akũ marĩtwa me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ na thutha ũyũ, nake Roho ekuga ũyũ nĩguo nĩgetha makahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ ũcio tũtigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhĩtagĩria na ndũgatũnyarĩrĩrie no ũtũhonie family, Jehoya family othe waja hapa maneo gĩciko family family mũtigaikie ikanĩrai gĩciko mũngĩhota. Family, wako wapi familia? Family kwenda mũndũ ũngĩ. Family nĩtũkawapatia nafasi. Rekei ndĩmũtarĩrie kaũndũ kamwe family. Kujeni tafadhali. Karibieni familia. Family kwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe tu. Family kwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe tu, kwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe. Athũngũ arĩa matũthomithirie nĩ harĩ kiugo maugire atĩ the family that prays together stays together. Ndĩrenda kũmwĩra tiguo. Ũcio nĩ mũthũngũ watwĩrire ũguo. No kwenda kũmwĩra o kiugo kĩmwe ta family. That God is love. Family ĩrĩa tũraga na wendo, Ngai atũraga arĩ Ngai wao. Niĩ ndamũhoya mũgĩe na wendo. Na wagĩa na wendo no ũcio ũngĩ Ngai no agakũrathima. Tondũ family ĩrĩa ĩtũraga ĩrĩ na wendo, tondũ wendo nĩguo Ngai ĩtũraga hamwe tene na tene. Andũ aingĩ mũno mamenanaga ithe wa mũndũ ehera kana nyina. Ndamũhoya mũtikamenane. Ihoya rĩakwa inene kũrĩ inyuĩ nĩ Ngai amũrathime inyuothe, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini hamwe na ciana ciao. Mũgĩka baba wanyu o ũrĩa wothe mũndũ amwĩtaga, tũriai wendo na ngwatanĩro thĩinĩ wa family ya Kamau Ndirabu wa Toria. Ngai tĩri maita matatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho. Asante sana, Mungu awabariki na Ngai witũ mũrathima na mũtũũrie. Family arĩa mataikĩtie igana kũmũheka mweke kau mũikie ndĩ haha. Marũmĩra itĩri ũke hau, marũmĩra itĩri ũke. Family arĩa mataikĩtie Korea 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 arĩa matongoretio nĩ seneta tondũ nowe ndĩrona
political leaders are my house. Ini ada mahasiswa. Saya kudikan juga. Pas kalau dia menyambut adventure. Apa lagi? Waktu. Macam ni lah. Dia nak pergi ke mana mau ada. Adventure. Ada dua mahida. Tukiota kutekeria don madina la ilia to serero. Era tu hikolera modoa na okira madiko. Baberia le goitia te tabalai. Area o da modoa.
Chiquete. No corre Go
rĩa Jesũ mwega witũ rĩĩtwa rĩake tarwo mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ ndũgacũ Haya. mũhuro wa mũtharaba kwenda kuruma ihoe ruru kĩega gĩa kwĩyũario Tureherwo makĩrĩa mbura ĩno ĩtanaitĩka no ko mwathani ekwendaga tũrĩkĩrĩrie mahũa marĩa tuma namo mahũa macio nginya ma kũigĩrĩra kaji MC nĩ wĩra wanyu wa mahũa Kajim chap chap. Tafadhali ndio mahũa na hiyo arere tũkũigĩrĩra ithuothe andũ a bamĩrĩ na hiyo arere nene tũkũigĩrĩra ithuothe andũ a bamĩrĩ andũ acio kanitha after rĩrĩ andũ a bamĩrĩ arĩa me hakuhĩ tafadhali mũka tuigĩre ihũa rĩrĩ na rĩrĩ rĩa ngoro ciana ciothe iria ci haha acio angĩ make sure wĩna ihũa guoko hena ihũa rĩa ngoro na ihũa rĩrĩ rĩngĩ leta hiyo Joy Pastor Kiari ndio anakuja acha rekemo tafadhali mundu make sure ni auti hadu Kile tu hapa ni sawa. aya ena rĩngĩ rĩa ngoro rĩ haha na Kamau na Pastor Kiari na Kamau Pastor Kiari arĩa meho nĩ merĩ tũteithanie Joy arĩa me hakuhĩ kwa Joy wekele hiyo thank you mama macio mangi o mundu a make sure ne aheo Kuna ile brothers yake brothers brothers it's okay Magoro ni umwe ndaigiri. tusokora tratu ya na rĩa mamwĩtaga guka nĩ moke haha Kutrani hiyo. Aya gitu tu sema tu ni ihũa pesa. Jeka wepo. ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ nĩnjũĩ nĩngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩko ngĩtigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩhingo ngĩtigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Kĩrĩkĩrĩro kĩragwo nĩ kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria.
Tahoya kirikiriro kia mwaka uyu gituike kiega miturire-ini yao. Amen. Thengiũ nĩ tondũ wa kũrũgama na pastor na family yao. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa coordinators othe wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutĩte. Tahoya Mwathani ĩtĩkĩre ona inyuĩ mũkaririkanwo mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mwega. Thengiũ Karangũ na Kĩnjiri for good work and done. Chairman witũ wa diocese ya Gatũndũ tondũ wa kũrũgama na pastor na bishop tungatĩria Gatũndũ inyuothe. Tahoya Mwathani amũrathime. Aini, atangathi, arata, apasta witũ. Nĩ ũndũ tũgũkwĩra tondũ nĩ wĩrĩtwo maingĩ no no ngwĩrire o ũndũ ũmwe. This is new. Ambĩrĩria mũtũrĩre tondũ Mwathani nĩatũmire ũkinyie hau nĩ mũthee na aciari. Koguo rĩu no ambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa mũthee ũngĩmenyire angĩendire meka. Angĩkorwo nĩ angĩendire family ĩikare na thayũ. Try as much as you can. Utama family ĩikare na thayũ. Angĩkorwo nĩ angĩendire maũndũ macio mangĩ mekĩke. Tamũhoera mũtũme maũndũ macio mekĩke na Ngai witũ nĩakũmũrathima. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũma tũrĩkĩrie igongona rĩrĩ Ngai witũ rĩa ithe wa Kĩengei na family ĩyo ĩngĩ yao yothe. Na rĩu Mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ kũrĩ marutĩte wĩra mũnene mũnini na wothe harĩwe Ngai witũ nĩ kĩrathimo kĩmwe Ngai. Nĩndakũhoya ũndũ ũmwe Ngai. Arĩa mathire Mwathani matongorie, arĩa tũgũthiĩ tũtongorie, arĩa tũgũtigana nĩ megũka matongorie. Na Mwathani wĩtĩkĩre kũririkana family ĩno Ngai. Ndamĩtega moko-inĩ maku nĩgetha ũtũranie hamwe nao na thayũ. Na nĩkĩo twakũhoya ithuothe tũrĩ hamwe tukiugaga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Baraka ya Baba Mwenyezi, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba iwe juu yenu sasa na hata milele. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtongorie. May you have prosperous new year full of God blessing. Thank you. Mungu awabariki. Thank you so much. Atungatĩri othe nginya Archbishop tũgũthiĩ kũrĩa kwĩ hama nĩkuo tũgũcenjeria na andũ aya angĩ tũcoke kũrĩa tuma. Ũguo atungatĩri othe tũcemanie mũciĩ ũrĩa ena hama tũrĩkĩrie kuo nĩgetha tũhote gũtwara. Tafadhali no wega kũmwĩra kwĩna kĩndũ kĩharĩrĩrie na wega wa kĩndũ kĩu kĩharĩrĩrie nĩ pack. Koguo tũrathiĩ harĩa mũndũ akoya tũirio twake. Nĩ thengiũ mũno Archbishop on behalf of the family and friends. Thengiũ mũno nĩ gũtũrutĩra igongona rĩu. Thengiũ mũno wega muoyo aromũrathima. Misa imeisha. Very well. It is over. Una buena sorpresa. This is Mona.